shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Kuma Kirejaga Kire Biroiro Kia Jahi Mutaburo kwa Nyadarwa Orerorera Kameme TV. Tugagicemania ri mweri wa gathano gatho nyingi muno makiria ni Mohoro Gitau miaraho ino ya umuthi tugakihoka ni warahukire wega na muthenya waku ni muhoreru ni twagioka niguo tugitwarane nawe mwekwe tukimenya uria maundu maragithie na mbere na kwigariura thiini wa icigo itiganite cia bururi uyu ningi kunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a twina wagaki wa muthoni mwathiriri witu na njira ya ciiko twambiririe mohoro maito gucanio cio rugamiriri wa mugunda wa Muthera Farm uria ni wa mutigaire biu Koinange mwena wa Mau Narok Njoro county ya Narok nicioete mwerekera mweru thutha wa kwirikana ati gikundi kimwe kia muingi ni kihithukiire mugunda ucio gitari na rutha kuma kuri family ya biu Koinange na gwitwara kana kwigwatira mugunda-ini ucio guku gikigiria aria mafatie kurugamirira mugunda ucio kuingira thiini wa mugunda uyu. Mugunda wa mutigaire biu Koinange mwena wa Mau Narok Njoro county ya Naikuru ukoretwo kigucanirio kwa ihinda iraya riu ni aria merikanaga mari atumia ake oro hamwe nario gucanio cio riu ikioya mwerekera mweru ni undu wa rugamiriri wa mugunda uyu ukirikana ati gikundi kimwe kia muingi kuma mwena ucio kihithukiire mugunda na kumururithio rugamiriri kuma mawobici-ini na gutigwo gikirimutha na gwitawara kuu. Ingia kwa nguvu na wanafanya mambo yao, wanakuja wanakondesha watu wengine na wanachukua mali ambayo already imepatiwa familia ya Biu Koinange. Sisi tulikuwa wafanyakazi hapa mbeleni na tulikuwa tumekujia maneno ya wakati sasa mambo imebadilika ya kwamba watu tuingie. Tumejaribu kuingia lakini hatungeweza kupata nafasi, wale watu wamekuja wakasuia watu kuingia. Arugamirirĩa mugunda ucio makoretwo makigiririrĩo kuwingira na kuria makoretwo makiguoyohio ni ang'etheri ao kuona methaĩte na matharaita undu uria marauga ni umekirite guoya na matire na uma na ugitiri wao. Hawa wenye walipewa hii mashamba na koti hawawezi kuingia kwa mashamba yao. Hakuna mtu anaweza kuingia kwa sababu akiingia huko anakuta kwamba kuna watu wengine wameingia huko. Sisi tunalilia serikali kwamba ipate kuchukua usukani na iweze kutupatia usalama mahali hapa. Shamba ni bayana this is a private property and a private property ya Biu Koinange family. So there is no contention kwamba ni la huyu ama ni la yule. Mageria maitũ makwaraniria na aria merikanite kuhithukira mugunda uyu ni maringite ihiga thutha wao kurega kwaraniria na ithuĩ na gucoka gutuhamurithia tumeri ingiriro-ini ria mugunda uyu methaĩte na matharaita guku tukiremwo kuruta indo citu cia wĩra ta kamera tugitigira matigacianange. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa ni Wanjiku wa Batia.
Thirikari nĩ yugĩte nĩ gũthamia thoko ciothe iria irĩ barabara-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria mĩtino ya barabara ta ũrĩa ũrahanĩkire hwaĩ wa ira mwena wa Londiani. Akiaria thutha wa gũcerera harĩa mũtino ũyũ ũrahanĩkĩire, Minista wa ũkui Kipchumba Murkomen augĩte thirikari cia kaunti nĩ ikũnyitanĩra na thirikari nene gũcaria kũrĩa thoko ingĩakwo o hakuhĩ na barabara. Murkomen nĩ orĩtie a Kenya kũiyũkia rĩtana rĩa thirikari, akĩũria arĩa megũthamio metĩkĩre kũrũmĩrĩra mũtaratara ũrĩa ũkũheanwo. A trailer which has now been established to be registered in Rwanda with a Rwanda registration with a Rwandese driver and a turnboy has caused a crash or has crashed on people operating in the market here at Londiani Junction, and unfortunately we have lost 49 people confirmed as we speak, based on the data collected by the rescue team, which is combined of the national government team led by the county commissioner, the police team, the Red Cross, who have done a fantastic job, the medical team. This is terrible. You can't imagine that there is a situation in the past where many people, apart from Sachangwan, where many people who are not inside a particular vehicle have been lost in this number. Based on the situation we have seen here, my ministry, already we are in consultation within the ministry with the NTSA, and we will have to sit down on a multi-agency approach to make sure that we get all the markets along our roads out of the immediate road reserve. And that can only be possible if we partner with the county governments and the national government to provide markets immediately or not very far from the road, so that people who are selling their produce to travelers can get the opportunity. We are ready as a ministry to provide access road for the markets to be moved out and for vehicles that are intended to buying produce or goods along the highway to have entry and exit to those markets. That way we will avoid such catastrophe. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũtungata wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ yugĩte kũrĩ na mogarũrũku marabatara kambuni-inĩ ya ũtambia wa maĩ ya Kiriwasco nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ wamũkĩra motungata marĩa makinyanĩire. Hĩndĩ ya gĩikaro na bodi ya kambuni ĩno, kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte mĩrutĩre ya wĩra ya aruti wĩra kambuni ĩno ndĩkoretwo ĩkĩrĩirwo wega, na mbeca iria makoretwo makĩrengwo cia pension itirakinya wabici-inĩ. No na kũrĩ ũguo, abithaa mũnene rũhonge-inĩ rwa maĩ na marĩa matũrigicĩirie Peter Mũrĩmi nĩ eranĩire atĩ maũndũ marĩa mothe mekũheanwo nĩ kamĩtĩ ĩno nĩ megũkorwo makĩrũmĩrĩrwo. Mwandĩki witũ Wainaina wa Kĩarie na riboti ĩno. Mbere ya kamĩtĩ ya ũtungata wa mũingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga nĩkuo bodi ya ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kiriwasco mekinyĩtie nĩguo gwĩtetera kumana na mateta marĩa maheanĩtwo nĩ aruti a wĩra kambuni-inĩ ĩno. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Bosco Gĩcangi, kambuni ĩno ĩkoretwo na mathirĩ harĩ mbeca iria irengagwo kuma kũrĩ mĩcara ya aruti wĩra pension, ĩndĩ itikoretwo ikĩneanwo ciothe, o ũndũ ũmwe na mateta ma mĩrutĩre ya wĩra ya aruti a wĩra. Issue ya mbere tuma nayo nĩ mathirĩ arĩa menamo ta kambuni, na tũrarĩ na concern ya mwĩthĩ wa mwaka ũyũ maratinĩtie aruti a wĩra mirioni 10, no iria marekĩrire cia kũrĩha mathirĩ irarĩ mirioni 2. So nĩ tũkwendaga kũmenya mirioni 10 kũrĩa ithiĩte na iratũmĩtikire na kĩ, na tũcoke tũmenye welfare ya staff ma Kiriwasco nayo ĩkoretwo ĩbana atĩa.
Kiuria kigia memba bodi ino githomo kiao na wabici ingĩ iria makoretwo magitungatĩra gĩkĩyumĩria kamĩtĩ-inĩ ino kuona kũringana na watho ta mũmemba wa bodi ya maĩ mũndũ o wothe ndagire gũkorwo wabici-inĩ ĩngĩ ya mũingĩ ona kana gũkorwo agĩkuruhanio na ũteti. The qualification is that you must possess a degree to be a member of director for PRIWAS. Amemba kamĩtĩ ino maugĩte kambuni ino nĩ yagĩrĩire kũmũrĩkwo mĩrutĩre ya aruti a wĩra ĩrorwo na njĩra njega kuona mathĩna maya nĩmo maracũngirie kambuni ino gũcoka na thutha harĩ ũheani wa ũtungata ũkinyanĩire wa maĩ kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga. You appeared before Senate, and whatever news that we saw after that Senate committee that this county is losing water amounting to millions of shillings, Mr. Chair, I think we are not going to go to that route. Mwena-inĩ wao bodi ino nĩmeteteire makiuga nĩ makoretwo makĩrũmbũiya aruti a wĩra na mwaka-inĩ wa 2018 arĩa marengirwo mĩcara marengirwo kũringana na watho nĩguo gũkorwo na ũiganania. When the restructuring was done, the positions or the grade where they fall, the salary what they were getting at that particular time was higher than what was provided for that grade because earlier on they had been put on a higher salary. Afitha munene rũhonge-inĩ rwa maĩ na marĩa matũrigicĩirie Peter Mũrĩmi nĩeranĩire atĩ marĩ mũtaratara-inĩ wa kũrehe mogarũrũku kambuni-inĩ ĩno gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kirinyaga nĩ wamũkĩra ũtungata ũkinyanĩire. As a county government, we are going to do our part. More so where Honorable Mathenge has raised his concern, that is the duration for us to have full control of the company. Rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgũkorwo ĩkĩandĩka riboti ĩrĩa ĩgũcokete ngemanio mbunge-inĩ ĩno hamwe na mendekithia ma mogarũrũku marĩa magĩrĩire gũtabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩerie. Thegio-inĩ na wakiarie nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na rĩu tũkĩrũmanĩrĩra na riboti ya mũthenya wa ira ya mũtino ũrĩa ũrahanĩkĩire mũcemanĩrio-inĩ kana macemanĩrio-inĩ ma barabara ya Londiani barabara-inĩ nene ya Kericho gũthiĩ Naikuru. Andũ 52 nĩo mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, gũkũ andũ 30 arĩa marahonokire ciarera gĩkuũ marathiĩ na mbere na kũrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ cia Kericho na kaunti-inĩ ya Naikuru. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro ũrĩa ũrĩ mwena ũcio Rehab Kinuthia atũmenyithie kwa ihinda rĩrĩ nĩ marĩkũ maragĩthiĩ na mbere kana mĩhang'o ya gũkĩhonokia ningĩ arĩa marakĩhatĩte matigari-inĩ ma ngari ici kana nĩ marakĩrĩkire kana nĩ marathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ. Rahab, ngũnengererie mwaro okorwo nĩ ũrakĩnjigua. Ihinda rĩrĩ ndeja wa thibitarĩ ya Kericho County Hospital na arwaru arĩa marahotire kũrehwo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno nĩ arwaru 19 gũkũ arwaru angĩ 13 magĩtwarwo thĩinĩ wa thibitarĩ ya County Referral Hospital ya Naikuru. No gũkinyĩria ũmũthĩ rũcinĩ mĩhang'o ya kũhonokia arĩa mararĩ mũtino-inĩ ũcio wa barabara nĩ gũkoretwo yarĩka, na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tuma na CS wa roads Kipchumba Murkomen na hota kuga thĩinĩ hĩndĩ ĩno akwaragia na arĩa hihi marateire endwa ao na ikari a Londiani nĩ hotire kuga atĩ ahũri a biacara arĩa makoragwo makĩhũra biacara mĩena-inĩ ya bara thĩinĩ wa highways ciothe cia Kenya nĩ makũhota gũkorwo makĩeherio nĩgetha kweheranĩra na mĩtino ta ĩno ya bara thikũ icio ciũkĩte. Na kwoguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ CS Murkomen o hamwe na atongoria a kaunti ĩno matongoretio nĩ governor na senator wa kaunti ĩno o hamwe na senator wa kaunti ya Bomet nĩ makũnyitanĩire na ombolezaji kũrĩa mwena wa Londiani gũkorwo makĩhota kwaranĩria na kũmenya hihi nĩkĩ kĩrahotire gũkorwo gĩkĩrehera mũtino ũcio wa barabara. Ũkinyĩrĩria rĩu ũrĩa tũĩ nĩ atĩ arori ĩrĩa ĩrateire breki mwena wa Londiani Junction irathire na iragũthana na matatũ ingĩ 3 no hamwe na kũgũthana na ingĩ 3 jumla ya matatũ 4 nĩcio cirahotire kũgũthana thĩinĩ wa mũtino ũcio o hamwe na
two personal cars ngari igere cia andu kiumbe nicio cirahotire kuguthana na gukinyeria umuthe mathaa mugwanja ni tuhotire kwirwo ati umwe wa arwaru aria maratwaritwo thiini wa thibitari ya Nakuru County Referral Hospital ni hotire gukorwo akihuruka na kwoguo ni hotire gukorwo agikua na kwoguo aria makuite kumana na mutino wa barabara gukinyeria riu ni andu 53 no ningi ona kuria uguo the county CC wa health thiini wa county ya Kericho ni atuhotire gukorwo agitwira ati arwaru aria 19 mararehirwo thiini wa thibitari no thaa ici mena stable condition na kwoguo ni meheranire na ugwati munene na gukinyeria riu macio no mo twina mona ni tugukorwo thondekera riboti nginyaniru kuringana na aria twaranirie nao hihi aria matete endwa ao na hihi aria mari mutino-ini ucio na marahota kuhonoka ni tugukorwo thondekera riboti nginyaniru kwa mwena-ini wa andu acio no nginyaniru uria tuwe ni ati ndereba wa rori irarehire mutino ucio gukinyeria riu ndari aramenyekana kuri ari no hau gabere ni tukohotete kwaria na county commander na twira ati ni maronire driving license yake na marakiuga ni muikari kana ni a national wa bururi wa Rwanda no ukinyeria riu matire maramenya kuri ari hihi ni amwe aria marakuire kana hihi ni arahonokire kana kuri ari no nitugukorwo tukirumanira na report yo na nitukuhota gukorwo tugikurehera report nginyaniru makiria. Aya Rehab ndikiwe kiaraniria na endia thoko kana ni kuri aria magicokereirie hau kana ningi ni maroya iritana ria Minister Kipchumba Murkomen na njira ihana atia kana maiyukitie ritana riri rihana atia na njira iriku riri makiuritio gukorwo magithamio kundu kungi handu-ini ha gukienderia mikira-ini ya barabara kuona aingi ao nio maragikuruhanirio mutino-ini ucio wa barabara. Thengio muno makiria mwandiki witũ wa Mohoro Rehab Kinuthia no eguthie na mbere na gugitwenjera maria marakihanika mwena ucio na tugakihoera family iria ikihutitio mutino-ini uyu Ngai arogithie na mbere na kumekira hinya na aria makiri mathibitari-ini tugakimendithiria uhonio wa narua. Tuhugukire riboti ingi mathikuota gicagi-ini gia Kamola mwena wa Donholm ni moritie thirikari macokie mugunda-ini wao uria savana makiuga riu mugunda uyu uri ugwati-ini wa kwigwatirwo ni andu kiumbe kuringana na ikaria ya mugunda uyu wambiriirio kumererio mata ni andu kiumbe kuma matuko ma hau kabere na ona thengia ya mateta mao kuri thirikari cia hau kabere matiri mateithika. Kwa hinda riri ni moritie thirikari ya President William Ruto hamwe na munini wake Rigathi Gachagua imakwetha na imateithiririe kuhota kwigwatira mugunda ucio. Igoti ya National Land Commission tuongererwo mugunda uyu unenanene nigetha tuhote kuiganira tondu turi aingi muno handu haha na igoti ni riatuiguire twita squatters tondu migunda ino yothe ikigayo twarirwo guku na ne twarirwo o kiambiriria ati ni tukagairwo gicunji gitu na tuturete twetereire ihinda riu riothe twetereire tuke tuheo documents cia allotment developer ningi agicoka akianjia gutinangia mugunda akiendagia na ni tui kuria atinirie akiendagia na ni tui kuria endetie na ni twahoire igoti tukiuga nginya kuu endetie ero acokie taito icio kuri thirikari ciuke igairwo athini aria metagwo squatters akamora. Serikali ingilie kati wakuja watufanyie settlement juu ikipita hii wakati ya Ruto na Gachagua naona hii itaenda tu. Hawa ni watu wanataka kuiba kiushamba. Kwa sababu tuingia hapa zamani na tukakaa. Tungali tuko tu. Serikali itupe document kwa kila kitu. Ndio hata mimi nikiacho ikwenda. Hiyo grao zimekuanga zikigawano tu tukiwa huku.
Alafu sasa vijana wengine wamekuja kutoka mtaa zingine mbalimbali, wengine Dandora, wengine na huko mpaka sijui North. Wamekuja wameanza kugrab hizo viwanja. Tulikuwa tunaomba hata support tu ikuje kwa ajili bado kuna vile wamejifanya masquatter huko chini, unaona? Na sisi ndio vijana wa huko. Bara ya kuhurana na njohi gananie udumwe na dawa cia kurefia ni huritwo njeki thutha wa athuri a ndudu ya kiama kwiranira kunyitanira na thirikari hari kuhukia njohi ici iria ikoretwo ikihuthirwo muno makiria gitaro-ini kia Mount Kenya. Aho athuri aya maugite na njohi ya muratina iria kaingi ikoragwo ikirugirwo micini ndigucoka kurugirwo kuo. Arugi aya riu magiathwo kuhoya rutha kuri macifo matanambia kumiruga itemi ari guthara mbeu njithi iria ikoretwo kana mbeu njithi aria makoretwo makiagagio ni njohi gananie. Maritio hindi igongona ria kwamukira patron mweru wa ndudu ya athuri a Gikuyu mwena wa Gatundu ya Rugongo Kimemia wa Kimani toria mwandiki witu kuma kaunti-ini ya Kiambu Mathew Ndung'u aratariria. Thutha wa miaka mingi okomboa njohi gitaro-ini gia gatagati wa bururi, riu bara ya kumihukia ni thiete na mbere na guciara matunda, anyiti itemi ngurani makimiumbanira niguo guthara ruriri. Athuri a ndudu ya Ugikuyu riu nao ni mehitite kugiriria bara ino ya njohi thumu iria maugite koretwo iri gitango bururi-ini wa Mugikuyu thutha wa gucungiriria ikuo wanangiki wa miturire ya nyanake nyingi na kumaima mwihoko wa gutura. Njohi ti njuru ona tutura tukinyuaga no kindu kiria kiuru ni kwendia njohi tari hitukie na kwendia njohi nja mathaa. Riu guiguaga makiuga ati mathie kuruta roko thinacara ona ndikirigagwo mekirire roko eno thaa cigana. Makiaria thutha wa igongona ria guthukira Kimemia wa Kimani Muthigi wa gutongoria ndudu ya athuri a Gatundu ya Rugongo. Athuri aya matongoretio ni patron wa bururi-ini Kung'u Muigai maugite riu no rugi wa muratina ni urithũrimagwo. Arugi a njohi ino ya kurathima magongona magiathwo kuhoyaga macibo rutha niguo kunyihia urugi utari mwitikiriku matura-ini. Muthuri wothe akihagira njohi akamenyithia sub chief kana cibu tondu cibu ucio ri ni igongona ririku tondu rikio kuu gwake. Koguo hau ithuĩ ni tukunyitanira na thirikari njohi iyo ithire. Miario ya Kung'u ni nyititwo mbaru ni patron mweru wa Gatundu ya Rugongo Kimemia uria ugite matigukoma hari kuhitana na urugi wa njohi thumu, akiuga unyitaniri-ini na honge cia githirikari bara ino no nginya ihotanwo. Riu umuthi ndaheo muthigi uyu ni nguhota kurura tondu ni ndaheo power ya kunyitana na chairman wakwa wa Gatundu North na to make sure thiini wa Gatundu North uhoro wa njohi icio itari njega ciothe ni ciathira. Kimemia oho nieranire kunyitithania ndudu ya athuri a Gikuyu gicigo-ini giki aria makoretwo na mugayukano kurumirira ngucanio cia utongoria, akiuga hari bata athuri othe marutithanie wira niguo gutwarithia mihang'o ya ndudu ino wega. Kuri ona tundu tunini uguo tuthiete andu matari ona handu magicamania no ni athuri a kiama na wira uria ndaheo muthi ndathima muthigi uyu ni guthie gwetha andu acio othe ndimarehe tukorwo kindu kimwe. Oho athuri ni mateteire atongoria thirikari-ini ni mubango wa kwiongerera mishara, makiuga ingeo mari na uigiririki makiria urabatara mbeca. Riri thogora wa muturire uthiite na mbere na kwambatira, aikia kura makiorotwo ni gwitikira mahaki kuma kuri ateti aria merikanite no nginya macokie mahia mao thutha wa gucagurwo. Omothe ndungithurwo agiko hatire mbeca uraruta kiu ni gitumi kimwe nie ndikuona mahitia meho tondu ni gitumi kiiganu no twende ona ko ni mekuongererwo ri batigakiongererwo nyingi niguo nake mundu uria wina guku gicagire onake ahote kuiganania muturire na gukirora uhoro uri uhana. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura-ini ria Gatina gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u. Thirikari ya kaunti ya Narok ni ukirirwo ni onjoria hamwe na nyiti temi sekta-ini ya ugendi ni kunyihanyihia mathaa ma tigiti cia agendi rũriĩ-inĩ rwa nyamu rwa Masai Mara
kuma mathaa 24 nginyanagia mathaa 12 ikundi cia onjoria aya cikiruta mukana wa kugoma makiuga watho uyu ni ukuingata agendi mwena uyu. Moigite kaunti ya Narok yahota gukorwo ikiurwo ni muigana wa ciringi milioni 300 oro muthenya wona nyititemi maiga mirothi riu makienda gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu guteaniria watho uyu. Tour guides should expect, or tour operators should expect, that if their clients are going into the park between 6:30 in the morning and 6:30 in the evening, they will have to pay for another ticket the next day. This is punitive, it's very exploitative, and it undermines the effort of the entire industry to sell Masai Mara as a favored tourist destination. It also undermines the economic opportunities for the local community members who rely on the same tourists to give them business in one way or the other. The industry is not lame duck. The industry can take action, and I do not believe the county government of Narok would very gladly say we are ready to lose 300 million a week just because of ticket validity period. And it is important, and we request the county government of Narok to review this, because there is no value for money with this rule. Because tourists, you take him, actually some stay outside the park. You take them from Nairobi, you go, first of all, you take them for lunch, let's say in a lodge outside the park, and then you will go there in the afternoon when the animals are, Tutirihe mohoro maitu na ripoti iyo tugagicokia ngatho ni gukorwo tunengerete mathaa maku na gutwihokera gukorwo tukumenyithia maria maragithii na mbere na kuhanika thiini wa icigo itiganite cia bururi. No tuguthii na mbere na gukwenjera mangi maingi maria tugukuhariria na gukuihurira ona cihanda thaa imwe cia hwaini thiini wa mohoro maturaini na thiini wa mutamburuko wa mohoro thaa 3 cia hwaini. Tugagikwendithiria miaraho na miarahuko miega. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuguteithanagia na wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciko. Ngai wa muoyo akwendia kurathime na akwandandurire mihaka yaku. Kameme TV, muthegi wa ruriri.